Twacokereria mukiro uyu thiini wa tabarira ya taukiro muthenya wa kiumia nirio kana niguo muthenya uria ukoragwo wigitwo keheri wa ukungwira kana gutambia umenyo wa HIV na AIDS thiini wa thi na nikio muthenya wa thiini wa taukirwo mbere ya tukinyite hari muthenya ucio tukirongoreria uhoro wigi HIV na AIDS tumenye guku bururi-ini uikaire atia na nginya thiini wa thi itanya ni kuhukia ndwari njeru cia HIV na AIDS tugikinya mwaka wa 2030. Virus ino ya HIV ni erehaga murimu na ndukoragwo ri murimu tondu nikio uretwo haha syndrome. Virus ino ya HIV, human immunodeficiency virus, ni erehaga AIDS. Kwoguo virus ino itaikarite mwiri-ini waku ndikinyite gikiro gia gutuma ukorwo kana unyitwo ni AIDS. Virus ino kirekaga ni guthukia mwiri waku white blood cells iria ikoragwo na cells cia mwanya iretwo CD4 iria ikoragwo igiteithia mundu gukorwo akihurana na mirimo itiganite na nikio riria mundu ena HIV na AIDS anyua ARVs kwa hinda iraya arumaniriirie kindu gitagwo CD4 count ni guthie ithiaga iguru koguo mwiri wake wakorwo na uhoti wa gikiro kiho wa kuhurana na mirimo itiganite tondu kiria kaigi kihatagiriria aria mena HIV na AIDS ti HIV yonyene ni mirimu iria igumagira mundu riria uhoti wa mwiri wa kuhurana na ndwari itiganite wakorwo ugithira. Ndwari njeru cia HIV na AIDS mwaka muhituku wa 2013 na riboti ino ni kuringana na ruhonge rwa kuhurana na HIV na AIDS guku bururi-ini na nginya ministry ya ugima wa mwiri. Ndwari cia HIV ni cikurukite na gikiro kinene muno guo ni kuonyania hari makinya tukinyukitie mwaka wa 2013 ndwari njeru ciari makiria ya 100,000 ria imwe no tugikinya mwaka muhituku irari 16,000 guo ni kuonania turathi tukinyukitie makinya cikurukite na gicunji kia 83 hari 100 aria mari na HIV na AIDS aria maranyua ARVs. Kwoguo ni kuonania ni aria mathimitwo na ni moe magacoka makeitikira magakinyukia makinya ma kunyua dawa nigetha makorwo makihurana na maruru ma virus ino ya HIV ni andu makiria ya milioni 1,300,000. Hau ni tuthiite wega tukinyukitie makinya ikuo nacio ni cikurukite na gikiro kinene cia mwaka wa 2013 ciari 50,000 na 846 aria mari na HIV ni tukugwetete ni makiria ya milioni 1.3. Andu ethi gatagati ka ukuru wa miaka 15 nginya miaka 40 nio mari ugwati-ini munene muno. Miaka ino gatagati ka kuma miaka 15 nginya miaka 24 gicunji giki ni hindi kiranjirie kugumirwo kana gukorwo gwati-ini wa murimu uyu. Tugicoka miaka-ini ya 90 riria aya ni andu aria makuite kuma riria ndwari ino yaingirire guku bururi-ini miaka ya 80. Hindi iyo gicunji kiria kiagumiirwo muno ni aria mari athiangu kimiaka kuma miaka 30 uguthie na iguru no uria matuko marathie noguo miaka ithite ikurukite na riu aria mari ugwati-ini munene wa HIV na AIDS ni aria mari na ukuru wa gatagati ka miaka 15 nginya 24 niki kumana na maundu meho matiganite. Ambere uria matuko marathie noguo bururi urakura ureri wa ciana ugakorwo gicenjia ciana ni ikoretwo na wiyathi muingi muno kwiyaria gwika maundu maria mangienda ihoto cia ciana nacio ni itugiritio na njira nene na gutiri kindu gikoragwo na mawega gitakoragwo na mauru. Riria wiyathi waingiha muno ciana ici ni ithiaga kuingira maundu-ini maria itagiriirwo gukorwo ikiingira thiini wamo ire ciana kwa muhiano horo wigie kuonana kimwiri no na aria makinyitie ukuru wa miaka 18 magakorwo na mitugo iyo ya gukorwo makionana kimwiri ona mataingirite kana matagite mici kuringana uria matuko marathie macenjetie. Atumia aria mari na HIV na AIDS guku bururi ni makiria ya 890 ukiringithania na arume gicunji kia arume ni kinini no undu wa kieha ni ati ciana hena ciana 67,800 iria iri na ndwari ino ya HIV. Gicunji kinene kia ciana ici ni iria inyititwo ni ndwari ino igiciarwo. Uhoro mwega ni ati
tukinyukitie makinya manene to thiini wa bururi wa Kenya na nginya thiini wa thi o ati mutumia muritu agithiaga arumaniririe na clinic na akorwo akimenya ena virus ino ya HIV no agie kana weri na HIV na kana gaciarwo gatari na virus cia HIV. Uhoro wa kumakania ni ati ona thutha ucio no ahote gukorwo akiongithia kana kau, koguo kana kau no geguthii na mbere na kuonga iria riria rikagirire thutha wako guciarwo. Koguo tuli ta thi ngimane tukinyukitie makinya manene muno gukorwo tukigitira nginya tukenge. Kaunti iria itongoretie guku bururi-ini hari ndwari kana andu aria ingi mari na HIV na AIDS ni kaunti cia Homa Bay, Githumo, Siaya, Migori, Busia, gicigo kia Nyanza ni kigumiirwo muno ni ndwari icio kana ni virus iyo, Mombasa, Githii, Samburu, Vihiga na nginya kaunti ya Uasin Gishu. Iria iri na andu anini muno mena virus ino ya HIV ni kaunti cia Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa, Tana River na nginya kaunti ya West Pokot. Muritu ma kuhukia HIV na AIDS ni mariko? Na origi ti kaingi HIV na AIDS tugaga ni murimo kana tumitaga ndwari, tondu haria kabere tukianjiriria kana tuonire ni syndrome. Haya, muritu maria magomeire bururi wa Kenya na nginya mabũrũri mangĩ muno makiria thiini wa gĩtarũ kia Africa ni andu kwaga gukorwo magithimwo. Andu kaingi muno makiria andu arika inini ni marona na kimwiri matekwigitira no matirathie guthimwo nigetha mundu ucio amenyekana ari na HIV. Uguo ni kuga riria ikanyita mundu ta ucio ndakoretwo agithimwo ndakamenye nayo, koguo agathie na mbere na kumitambia na rimwe kuringana uria mwiri uhana ni ininaga miaka miingi ugikanjia kumenya, ugikanjia kugia na dalili cia gukorwo na HIV. Undu ucio ngingi ni muthutukanio athie thibitari kana wamenyeka wina virus ya HIV na AIDS ukathutukanio guti andu marenda guikara hakuhe nawe, na uhoro ni wari kuo muno makiria miaka ya 90 hidio 89 na kenda handu hau uguo. Hidio ngianyitirwo ni virus ino ya HIV ucoke kana ikare mwiri-ini waku nginya unyitwo ni AIDS, ungiahetukiire bara gutiri mundu ungi wahuthagira bara iyo, gutiari no menyo muiganu wa kumenyithia muingi ati virus ino ri tigo itikaga thi mundu wahetukira hau akanyitwo niyo, no nginya thakame cia andu acio ikorwo ikihutania. No githomo kiu ni githiite na mbere gigitambagio na aria mari na ndwari icio kana na virus ya HIV na AIDS akina Assunta Wagura, andu ta Joe Muriuki makiyumiria na magituika mabaruthi kumenyithia andu ati ona uri na virus ino no uthii na mbere na muturire waku. Undu ucio ngi ni mitugo ya undu ni mitugo teriku ihiko cia tene na nginya andu gukorwo magitiganira atumia. Aiko nie ni ndi my brother Bahati Njuru, my brother ucio akue, mutumia wake ngamwerera ndiroi kana mutumia ucio arari na virus ino ya HIV na AIDS, ndirori kana my brother hihi nikio kiramuragire, no tondu unduire witu uguo niguo twikaga ni muhiano ndirakihuthira goya na mutumia ucio no ngoro nie ni ndira na virus iyo kana no ora na virus iyo, koguo igathi na mbere na gutamba makiri. Undu ucio ngingi ni kwa kwigitira kwa githomo kiiganu ya gukorwo andu makimenya ndwari ino anyitaga mundu na njira etari atia, ngirumbuya na njira etari atia. Macio no mamwe ma maundu maria matumite mbara ino ya kuhukia kana kuhura na virus ino ikorwo na uritu. Ni twari na itanya ri na gicunje kinene ritikinyanirio na gutuika tutiri handu horu uguo muno turi ta bururi wa Kenya. Itanya ria ati gicunje kia 90 kia aria mari na virus ino ya HIV makorwo makimenya mari nayo. Riria wamenya we nayo ni uguthii wethe dawa, ni ukwigitira na ugitire aria mari hakuhe nawe. Ningi makiri uguo gicunje kia 90 ya kia aria mari na virus ino ya HIV makorwo na dawa cia ARVs. Ni ARVs ni therapy nigetha makorwo makihotereria virus iyo nigetha ndikamagomere. Ningi itanya riu ringi ni ati gicunje kia 90 kia arwaru aria makorwo na dawa cia ARVs makorwo mahotereirie virus ino o ati ona mundu ucio agithimo ndironeka ti kuga ni thiru no ikurukite na gikiro itaroneka. Koguo ni kuronania mundu ucio ni guthii na mbere na muturire wake. Itanya ria urumwe wa mabũrũri UN ni kunina ndwari njeru kana andu eru maranyitwo ni virus ino ya HIV iri ta njira ya kumehukia thiini wa thi.
Ano makiria ya milioni 45 nio mari na virus ino mwaka muhituku kware na ndwari njeru hakuhi milioni 2 mwaka ucio wakorwo wathira. Andu 820 ni makuire kumana na moritu maria mahutanite na virus ino ya HIV. Na noga turauga haha moritu tutirauga ni virus yo nyene yoragiria andu aya, ni moritu tondu riria mundu anyitwo ni virus ino kiria muno kihatagiriria mundu ni mirimu iria yoyaga opportunity ya guikuruka kwa uhoti wa mwiri kuhurana na mirimu, na nikio mirimu yo yetagwo opportunistic diseases. Tondu mirimu yo ya mweke wa kuhotereria kwa uhoti wa mwiri kurwa na mirimu igoka ikagumira mundu uria wina virus ino ya HIV. No ni bara tungitoria tunginyitanira turi ithuothe. Mugukuyu ugire kamuingi koyaga ndiri tuikirie ona twacokerie tukumenyithie maria mangi turi namo.